Mũgwĩtwo mũno mũno makĩria nĩ amu nĩkuo mũgoka igongona mũthenya wa Jumaine. Ũguo njũkĩte kwa niaba ya andũ a Nyandarũa kuga wa mbere nĩ kũmũcokeria ngatho arĩa mũkĩte mũrĩ a kamĩtĩ nĩ ũndũ wa gwĩtĩka mbu ũmwe witũ, Bishop JJ, arĩa twarĩ na ithuĩ igongona-inĩ rĩake rĩrĩa tuokĩte kũria JJ. Nĩndamwĩrire nĩ mũndũ njũĩ mũno makĩria tondũ nĩ mũndũ wa itũra rĩakwa, angĩrwo nĩ ekũhũrĩrwo mũhũri nĩ senator, ona oĩ maseneta maingĩ ndarĩ mũndũ ũngĩ ũngĩmũhũrĩra mũhũri tiga niĩ. Ũguo ngĩũkĩte nĩ ũndũ wa kũrehe ndũmĩrĩri ya macakaya kũrĩ bamĩrĩ yao, we hamwe na arĩa maciaranĩirwo na ciana ciao na bamĩrĩ yothe nĩ ũndũ wa kũrwo nĩ maitũ. Ngĩingĩra ngwĩciria ngorereire bishop akĩaria, nake bishop acoka oerera ũhoro wa kũrwo nĩ mũciari. Ndikwenda gũthutũkania ta bishop ugire, ndiũĩ kana nĩ bishop kana nĩ ũmwe ugire kũrwo nĩ mũciari wa mũtumia, njuge kũrwo nĩ mũciari, tondũ nĩndĩrakuĩrĩtwo nĩ mũciari ũyũ mbere yakue, nĩ ũhoro mũritũ mũno. Maũndũ marĩa tũngĩhota gwĩka nĩ kĩo kĩu twagweterwo nĩ bishop, makĩria ma indo iria tũkũhota kũruta nĩ ũndũ wa gũteithĩrĩria, tũmahoere Ngai mũno nĩgetha ngoro ciao ihorere na ngoro ciao ihũthahũthie ihũthahũthe nĩgetha metĩkĩre atĩ ũguo nĩguo gũthiĩte na metĩkĩre cũcũ ahurũkĩre ũhoro tondũ nĩ tũmwĩtire cũcũ. Bishop njikaire harĩa, ndeciria gũtirĩ anja ĩngĩgĩa ya gĩkuũ. Ũngĩciria ũhoro wa gĩkuũ, o njĩra ĩrĩa ũngĩciria ũhoro wakĩo no kĩrĩ kũhĩngĩca, tondũ bishop akiuga na ngwĩciria ona Njoki nĩauga atĩ Bishop JJ nĩ araiguaga ũhoro wa mũrigo wa mũrimũ wa mũciari wake na agatwarana na mũrigo ũcio matukũ maingĩ mũno. Arĩa moĩ rĩrĩa ndĩrorĩtwo nĩ mũciari, my father akĩhurũka ndarwarire, ndagĩire na ihinda rĩa kũrwara, ũguo ahurũkire o ũguo very very suddenly, na nĩ nderiraga ngoro-inĩ yakwa kaĩ Ngai atangĩ akĩmũhe narĩ matukũ manini akĩrware ndĩmũtungate, nake ũyũ nĩ gũtungatwo aratungatwo nĩ mũriũ wake. Ũguo gũtirĩ njĩra ũngiuga ĩno nĩyo njĩra ĩrĩa njega kana ĩrĩa hũthũ, tondũ nake rĩu no aramũtungatire na no araigua ruo. Ũguo no kũmahoera Ngai mũno mũno makĩria. Na tondũ ndigũkĩenda gũkĩria mĩario ĩkĩrĩtie hau chairman, nĩ ngũmũrehera ngeithi na ndũmĩrĩri ya macakaya ya mũnyinyi wa mũtongoria wa bũrũri Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua, ũrĩa menyithĩtie atĩ nĩ ngũka, na tondũ ndikahota kũnyitanĩra na inyuĩ mũthenya wa Sunday, nĩkĩo gĩatũma ngerie mũno mũno nĩgetha njũke mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ ndĩramenya no kũnyitanĩra na bamĩrĩ ĩno tondũ nĩ mũrata mũno mũno wa Bishop JJ, na maũndũ marĩa megũkorwo meho nĩ mwĩ nĩ akoretwo arĩ mũrata witũ matukũ maingĩ, na nĩ ndĩramenya nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ na nĩ commitment aheanĩte atĩ nĩ ekũnyitanĩra na ithuĩ. Ũguo niĩ ngwenda nginyie hau, nĩ tũgũkorwo twĩ kũrĩa Nyandarũa nĩgetha na nĩ twaranĩirie na atongoria arĩa angĩ a Nyandarũa nĩgetha ona inyuĩ muoka mũgakora andũ a Nyandarũa mamwetereire, mamwendete, na ona inyuĩ aingĩ nĩ njũĩ mũkĩrĩ o andũ a Nyandarũa. Ũguo niĩ ndirĩ na mĩario ĩngĩ kwaria gũkĩria hau, nĩ wega mũno mũno andũ a kamĩtĩ na inyuothe mũkĩte gwĩtĩka mbu, mũndũ amenyaga arata ake ihinda ta rĩrĩ iritũ mũno mũno makĩria. Niĩ mwenyewe nĩ njũĩ arata akwa tondũ nĩ ndamonire, aingĩ anyu nĩ ndamonire mũno mũno hĩndĩ ĩrĩa tũrakuĩte nĩ mũciari, na no ũndũ mwega mũno, na mũndũ nĩ mũndũ, ona angĩkorwo arĩ bishop na angĩkorwo arĩ senator na angĩkorwo arĩ president, nĩ aiguaga ruo ta mũndũ ũrĩa ũngĩ wothe. Ũguo nĩ mwĩkĩte wega mũno mũno nĩ ũndũ wa gũka nĩgetha tũnyitĩre mũtungatĩri witũ, ciugo iria anauga nyingĩ mũno cia gũtũmĩrĩria, na ithuĩ nĩ ihinda ritũ rĩake na ithuĩ rĩa kũmũrĩha. Ngai witũ amũrathime mũno, asanteni sana arĩa mumĩte Nyandarũa, mũtikagũithagũithie ngĩti, mũthiĩ na mbere oro ũguo, mũthiĩ na mbere kũnyenda na mũthiĩ na mbere gũthura, na mũtikanage gũthura mũthenya oro na ũmwe, tondũ nĩ mũkahĩtĩria nĩ mũkahĩtĩria nginya andũ arĩa othe manyendete, na nĩ mũgakorwo mũnjĩkĩte ũru mũno mũno makĩria, tondũ nĩ mwanjĩkire wega rĩu nĩ ũru mũno ningĩ mũkĩnjĩke wega mũcoke ningĩ mũnũmĩrĩrie na ũru. Mũthiĩ na mbere gũthura ona ndamũhĩtĩria mũgathura ngĩna thĩna, tondũ ndĩmũhĩtagĩrio ngĩenda kũmũtungata, ndingĩmũhĩtĩria nĩ ũndũ wa kũmũmena no ngagera kũmũtungata. Ngai witũ amũrathime mũno, asanteni sana. Na ndakĩra the president ndĩmwamũkĩra rambirambi ciake, na ndacoka ndamwĩra to rambirambi na ngĩharambĩ o ĩĩ. Mũthuri Mũgĩkũyũ ndagĩthiaga maboresi-inĩ arũgamĩte oro ũguo, na chairman, deputy president nĩwe twaria nake o rĩu thaa ici, na njĩra nĩ ũndũ mũndũ ũgwĩtwo Bishop JJ nĩ mũrata wakwa mũno wa matukũ maingĩ, nĩ ekũheana ciringi 300,000. Ũguo ũhoro wa ũrĩa 300,000 igũka kĩagũka nĩ seneta wa Nyandarũa, na nĩ kũheana commitment angĩkorwo auga ndatiga kũmũhe mbeca ndikanathurwo, ona cicio ciaga gũka na nĩ mũtikanathure. Seneta, rĩu ta thikĩrĩria, tũkugaga tũtigĩtie 1.3 nĩguo matatũ Ngai nĩ aheana. Hũrĩrai our deputy president Rigathĩ Gachagua rũrĩ wega. Rĩu nĩgetha twambĩrĩrie ũikũrũko wa mirioni ĩno rĩ, ũka seneta, ithuĩ tuoka tũkĩambĩrĩria mũikũrũko wa mirioni ĩno yatigara rĩu arabu. Na niĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo ndĩ Bishop JJ nĩ mũikia wakwa wa kura, na niĩ nĩ ngũgĩtindĩka icio cia deputy president tondũ nĩ akĩndũmire na ciringi 50,000. Rĩu nĩ kuonania nĩ kuona 350 ũronete kĩhwaĩ ũhoro ũcio mwaka wathira rĩu. Ĩĩ, ithuĩ ti njega. Hũrĩrai Ngai witũ rũhĩ rwega.